ria moki makorie mũrũ wa nyina no ũragaya irio onaga sister yo onaga makivamio nĩ arĩa ũrĩa andũ menya na njĩra ĩyo ya mbere kuona nĩ marona wanaga mbara nyingĩ kwa kuhoera mari undu niona da yakwire ni akihuruke batire dojo batire marigo but yo family muri nuonaga wakeri ni different yugasira kasira gaka ni raga makainira tondu ni ari na kindu muno tuthie Sunday school turi anyinyi muno mundu cio ari na murigo witu ni ari na bata na ithui muno ari na murigo munene tuthie Sunday school ke maundu ta mau tondu ari family deliver ona taru kanitha ihuritwo uguo na igacambio na ni ihure wega we kanitha ni mucamure na bara tita guthire rathira nita kuongerekera ongerereka ahunjia ni mararumwo muno na ni kuri magikite maundu moru na ni kuri maraconorithia Ngai ni kuri maranywa mari ukigongona-ini ni kuri mareka maundu me magigi mamwe ndihota kugweta mari ukigongona-ini na nikuo kanitha ni urakihurwo muno no reke ngwire riuriro rinene ria family ni kanitha kuu ni kwa andu mangiona uteithio uria wa mana genuine no riu mahitia kuona ndungata riu kanitha riu ni ciatuikire mundu ona uma na kuweka marieka agoka agekira kara na agatuika ni muhunjia na akamurwo nuko gakigia maundu maingi muno na maritu but deliverer ni akoragwo akienda uhoro wa Ngai mundu ria wina kaundu kau ri wajuria ri nigwe responsible ucenjia family story every family has a story no every family has a story ni kuige story ya kuruga mungari mundu ria igwa renda gucenjia that story ya family yao gwi ungi nake kwi story ya ya uragani ni kwari bloodshed kwi angi na kugwi story ya poverty thina kinya thini magwitage muthini thina reke ngwire thina no ukene maundu maingi ni kuri andu mathina ni guthaya ni matirenda kuruta wira ni maregire ni kuri angi mathinaga ni na ndinauga othe twarie kahora kwi andu guo nukona mundu no ngiaga kuruta wira ri ni ugwika ati no kwi angi ni ta wa kihumo ni ta roho is a spirit amugakora na wira ni mararuta no ukigido mainuka arutaga wira na kiukiraga thaa 10 no tondu thina uria wiko ni wa kiroho is a spiritual thing mundu ucio gakora ndarakira handu unageria kwambata ndarakira handu riu koguo maundu macio meku mau turaria na no mwaka tuhoe na tuthaithe Ngai nigetha ateithie micii itu mutungatiri he kaundu njiguaga gakirwo kaingi na gakerwo that life is spiritual uguo ni kuga atia na ni njuni wakagweta na ni hunjagio guo muno tondu andu ni moragira uhoro wa ma riria Ngai yombire thiri augire atiriri nitumbe mundu uhanaine na ithu koguo ri kindu kia mbere ri God is a spirit koguo ri akiuga tumbe mundu koguo mundu kindu kia mbere akoragwo nakio is a spirit koguo ri na ria muoyo uyu kana roho uyu wehera ri gituikaga kimwiri nima gigotwo kana gigathikwo nima gacinwo kana gigathikwo koguo ri that spirit yehera ri nduri mundu ringi wi mundu tondu wa roho ucio koguo ri maundu mothe mekikaga thina ri mambaga gwikika bururi-ini wa kiroho
magicoka ku manifest in the physical. Physical ni secondary. No ngihotana bara bururi-ini wa kiroho. Ona guku ni wahotana. Guku ngi ni wahotana. No ngihotwo bara bururi-ini wa kiroho. Yes. No na guku thi ndungitoria. Na ni wega tumenye we are spiritual men. Na tungenda guteithika. We need to connect with God. Na nikio andu meragwo mahoe. Ungiurio mahoya nikiri. Ungiuga mahoya niki. Tondu ti kunywa mai uguo ndiranyua tondu ino ni substance urona. But mahoya ni the most effective he mundu itagwo mu Christian. Mundu muhoi ona thu ni ciui uyu ni mutoria ona tungihota ini arogicoka hoe na ikare no thingu no theru no horo wa ma mundu ucio ona mungimuthira rogo-ini ona mungimura atia ngihota tondu mundu ucio it becomes a spiritual man agatuika mundu wa kiro na nikio na ithuĩ twĩtagwo spiritual leaders ukaigua spiritual fathers tondu mundu uyu ni mundu wa kiroho na life is spiritual. Maundu mothe ni makio na kwa thini wa bururi wa kiroho muthamaki ni meri kwi uthamaki wa kiroho mwena wa Ngai na kwi uthamaki wa kiroho mwena wa nduma and people ndandu ni mahuthiraga muthamaki macio meri ni kuri metikitie na nita ni jitikitie Ngai na njira nene muno na jitikitie Kristo wa Ngai ni jitikitie Jesu mwana wa Ngai na ndiconokaga kuga uguo that Jesu niwe njira Jesu niwe muoyo Jesu niwe horo wa ma na ngati aria angi metikitie maria metikitie ndina bara na mundu no finally no tugakimenya ni atia kuguo ri maundu maya ri uguo anjuria ni atiriri life is spiritual na you can only connect with the spiritual wamenya go connect na Ngai tondu Ngai ni roho na aria mamuhoyaga no mamuhoire nama na roho no ga connect no rikaga maundu ugatoria uritoragia bara tondu magiuka gukurehera physically we ni umitoririe kiroho na hau ni wakinya mariko makauga ono nginyua kindu gikiritwo thumu ndungikua tondu already thini wa spiritual them ni hotete andu amwe na magikua physical mamba gukua kiroho mundu ucio kana yakua kiroho no horo wa kiroho ni munene muno mundu wona teru na mundu rai na roho mutheru wa Ngai urahuthiragwo ni Ngai the minute a divert aja gwitukania na maundu na iundu kinya riri weheraga no kona mundu ucio ni acoka handu thi muno na mekuna ni aingi magerete njira iyo. That's true. Na mutungatiri tukiaria horo wigi wa maundu maya mahanikite thiini wa micii mekuo ri uguo ni kuga twambire kuhotwo thiini wa thi ya kiroho nigetha tuke tuhoterwo guku physical. We muhunjia we ni karotari tondu reke nguire twambire tugicenjia order ya Ngai thiini wa bururi wa kiroho ajua amwe no makegwitikania nani order ya Ngai muciini iriku the man is the priest athuri makiherera giti kiu makiurira karakara aria angi magitiganiria family ciao aria angi ona matira kuigua horo wa Ngai na riu ri giti kiu gitikikara utheri mutumia agicaria Ngai acaria Ngai ri akiona Ngai ni orathana mucii ucio niguo tondu tugire atiriri life is spiritual mundu uria wina hinya kiroho ucio niwe u control mucii ucio wetinda hau na muvuto no mwana ithe itu ria wamenyire Ngai akirugama wega na gutereba agutereba utekumenya no kimenyaga tondu ciana ni urahoera ona ni ukuhoyagira wauma we ni waregire no gitema hoya naku no kirega kuya position yaku like a priest in the house tugicenjia order ya Ngai niguo kuguo ri bara ino twambire kuhotwo kiroho mucii wothe ri ni uri horo wa kindu gitagwo ndiendete kwaria muno horo cio tondu andu ni mahuthirire uru ni hari horo witagwo wa kigongona na kigongona kia mbere iko giaku na Ngai we wambe ugie na altar yaku personal private altar with God no gihoto hari a secret altar ini to ni ho spiritual matters ikagirwo ona uma physically no tukumenya
no tukumenya ona ungikoe muhunjia na nduhoyaga nduri mahinda maku maguthondeka kiongona giaku na Ngai waumira kwaria ni tukuigua wega ria mbere no ukidry no tukamenya na no tukona turionaga ku kiongona kia mbere muno guo ni guthondeka ri ni giake na Ngai kiongona gia kiri ni gia family cokaniria family mukahoya ugathomwo kiugo na gukainwo rwimbo uthondeke kigongona kia family na mungika maundu mau he bara mutakahotwo mukoragwo ni muraikara thi ni muraria kiugo kia Ngai ni murahoya ni mura share testimonies kiu kigongona kia family ona mugeria kuhurwo na ma witchcraft na kigongona kiu ni gikurugama. Good. Apostle Tabeto ikirie tunywe tumai God bless you. Cihandĩte wega thinashara na ndeka 26. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia, no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love.
Thengio mireri wa Kameme TV twina ndereti ya bata muno, ndereti ndikiru muno na ngehoka ati o mundu wothe ni aramithikiriria thini wa studio twina Apostle Peter Wainaina. Apostle ni watwira wega ati tubati gukorwo tugithondeka ndugu itu na Ngai niguo na riu haria ngwenda tukorwo tukiambiriria thini wa ikereka riri ria muthia ri Apostle kwina andu mareyuria ni gwitu njohi inyuitwo miaka 10 gwitå nyuitwo mä aka å kä baå ä twarä te nyuätwo å ndå å cio no å cenjie å ndå wa mä aka rä no gå kä må thenya å mwe atä gå tuä ke nä gwacenjie na maå ndå nä magera å horo må thaka wa Ngai witå rä gå tirä å ndå angäremwo må thenya å mwe he Ngai no ta mä aka 1000 nayo mä aka 1000 no ta må thenya å mwe he Mwathani na gå tirä å ndå ona å mwe å ngä rema Ngai andå nä å teithio maracaria kå rä a gå tagä rä ire wa mbere andu ni magirwo ni ma accept kwina thina kwao tondu yo ni njira ya mbere wona etikira kwina thina wa keri ucarie ngoro yaku iharirike na uhoe Ngai we mwenyewe first na ugerie gucokia andu anyu uhoro-ini wa kuhoya Ngai ukarwa nu ngigwa muhoe nake mwariki uguo hoya Ngai amuoni a true servant of God no nikio thĩnjĩri mekuo kuma hĩndĩ ya tene ona thamaki metaga thĩnjĩri ona ũmũthĩ no mametaga nĩ ũru mahĩtia nĩ gwatukanire mũno ucarie a true servant of God mũndũ taroka kũu nĩ kĩrĩa kũneo mũndũ ũroka mũhoe mwĩ hamwe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mĩciĩ nĩ ĩrahona tondũ ũcio nĩ mũciĩ mũrwaru ũcio nĩ mũciĩ mũrwaru njohi ĩnyuĩtwo mĩaka yothe na andũ matirateithĩka rĩ anake muri atatu na gutire wina mucie manyure njohi othe ucio mucie murwaru no rabatara uhonio no honio uria wama tugire mukuri ni Jesu Kristo no tondu ndari ukahahari ni ahuthiraga andu we with family deliverer wona undu ucio kwanyuri itikira kugera njira yagirire thondeka ngwataniro yaku na Ngai first aria kwanyu we no maigue mahoya muhoe nao na mwire Ngai amuhe muthinjiri wama utari na itherũ mundu utetukanĩtie nigetha muke muhoe na muciĩ ũkũrwo mĩciĩ nĩ ĩrakũrwo na ĩgacenjia no kona piũ ndina mawĩra ma andũ manyuĩte mĩaka 40 arĩa angĩ manyuĩte bangi mĩaka na magacenjia na magatuĩka andũ yes kaingĩ nĩ hokaga thĩna rĩrĩa wona thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa family yanyu Apostle no ũgakora arĩa oronera thĩna rĩ o matirona ũguo nĩ kuga kũmaiguithia macenjie nĩ thĩna kũmaiguithia bata wa mahoya ũramera mahoya magakũrika thĩna wĩ ha tũrahoya nĩkĩ kaĩ kwĩna thĩna ndareona na rĩu hagakorwo he haritũ mũno kũrĩ mũndũ ũyũ ũrenda kũmakũra rĩu rĩ he maũndũ merĩ ngwenda gũkwĩra kindu kia mbere mundu tugire family delivery ni muthaithaniriri mundu ucio ne guguthaithana riu kwi Ngai ahingure andu aya maitho tondu ni ngoma imatutumitie mandiko maugaga andu aya ni matumumirio ni ngoma riu matirona na marona tari o kawaida ona gukora makiria story uria marari na uria marekire hwae makenete muno no ni atumumie maitho ni ngoma matirona no mani mao marathira mahuri mao ni gukua marakua matirona kuo no mahoeire wa keri kiugo ihoya rĩa mbere ni intercessory kana ku intercede kana guthaithanirira andu aya utanamba kuma approach yo ihoya rĩa keri ni kindu gitagwo warfare yohoro muritu ucio uhurane riu bara ya kiroho na yo korwo wiguite kiongona kiu kia njohi ukahurana nakio wire Ngai no akimomora ugithaithanagirira andu aya nigetha uhote gutoria na weka uguo ni ukuona mundu ni athia mitimerio ni thie gituikaga kuringana na witikio waku no uria mutwanite na Ngai hendaga mundu uragia ati nu ngirugama ithenya-ini ni hari 10 ni hari 9 ni hari 1 ungirugama ithenya-ini ungioneka mundu umwe kurugama Ngai ni arakura mici niguo
angĩ nao twende kũmenya ũrĩa mangĩgirĩrĩria. Ta rĩu nĩ ũramenya mũciĩ fulani rĩtwa fulani rĩkoragwo na mũtugo ũyũ na ũyũ, na rĩu ũkorwo nĩ wagĩa mwana na no nginya ũkĩmũ-name after rĩtwa rĩu. Ũngĩhota atĩa kũrigĩrĩria atĩ mwana ũyũ ũragĩa, tondũ kũrĩ andũ me hau ũguo, amwe mana metigĩrĩrie nginya kũgĩa ciana nĩgetha matikahane cihana ũrĩa family ciao itariĩ. Kwĩna andũ makona freedom ya kuga mwana to mwaka nduo, na kwĩ angĩ machugaga magatua matua niĩ wakwa ndiratua baba kana maitũ, tondũ ũguo ndikuga nĩ wega kana nĩ ũru ndikwarĩria hau. Mũndũ akaga harĩa mũndũ akagĩrwo nĩ etuĩre itua. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, wamenya mwana atuo ng'ania na nĩ kũrĩ cycle irũmagĩrĩra rĩtwa rĩu, tondũ maũndũ mau mekuo rĩu na nĩ marario piũ na andũ matirahitha tita tene. Mwana ũcio aciarwo ngoro wĩ mũkristiano rĩ, twara mwana ũcio kĩongona-inĩ kĩa Ngai, andũ kahithe mũthĩnjĩri, adedicatwo, atigithanio mahoya-inĩ na maũndũ na yũndũ iria irũmagĩrĩra mwana ũcio. Na ndakwĩra wona weka ũguo no ũkona ũhotani mĩaka ya gũka. Mwana ũmwe no atũme kĩũndũ kĩu gĩkinye mũthia na atĩ niĩ ndĩre mũtware kĩgongona-inĩ kĩo tũdedicataga ciana. Kanitha nĩ itiganĩte, ithuĩ tũtibatithagia ciana, ithuĩ we dedicate children, tũkama dedicate kwĩ Ngai. Tũkama dedicate kwĩ Ngai. Twama dedicate rĩ, mwana ũcio agatigithanio na yũndũ na maũndũ. Koguo ũguo no gwĩgia advice. Ũngĩkorwo na mwana tiga gwĩtigĩra kũgĩa mwana, gĩa mwana mũtue, no mũtware kwĩ mũthĩnjĩri na wĩre mũndũ wa Ngai dedicate mwana ũyũ, no mũtigithanie na maũndũ marĩa marũmagĩrĩra arĩa matuagwo rĩtwa rĩrĩ. Na Ngai nĩ wa matha maingĩ nĩ ateithagia andũ. Ngwĩciria maũndũ maya mothe tũraria ũracokia kĩũria kĩmwe, andũ macokerere kwĩ Ngai. That is the answer. Now the question is, tũkũmatia atĩa ndũgũ itũ na Ngai? Arĩa matoĩ Ngai rĩ, makũmũmenya atĩa mũtungatĩri? Na gũkoragwo atĩ you are in a good relationship na Ngai nĩ kuga atĩ, and what do we do? Kĩndũ kĩa mbere nĩ njugire twanjia ũguo, it's so unfortunate atĩ rĩu kanitha tene kwĩragwo kĩa mĩa kĩmwe ciame ciothe rĩu rĩ nĩ gwakĩire na thĩna. No kũrĩ andũ moĩ nĩ kũrĩ na matigari ma thĩnjĩri Ngai ama, tondũ njugire anja nĩ nyũmba ya Ngai, anja nĩ Ngai, na Ngai nake rĩ ndariũka haha, nĩ arĩ andũ arĩa amũrĩte, nĩ arĩ ambassadors ake arĩa arekereirie, na nĩ ithuĩ amwe tũtungatire Ngai na roho arĩa arekereirie nĩgetha mathiĩ makĩraga andũ ũhoro mwega wa Ngai. Nwanyita na rĩu arĩa nao megwĩtĩkia maigue nao makũrũ, arĩa megwĩkararia rĩ nao magĩkararie, na gũtikwaga ũguo, kũrĩ megwĩtĩkia kũrĩ megũkararia. No ithuĩ na ithuĩ ahunjia no mwaka tũhunjĩrie andũ ũhoro, no mwaka twĩre andũ ũhoro. Nĩyo njĩra ya kwendana na kũmenyana na Ngai rĩ nĩ kwamba gwĩtĩkĩra that wĩ wika ndũngĩhota. Wambe wĩtĩkĩre nĩ ndĩrabatara ũteithio, I need help. No ũteithio wa mbere ona tu wa brother yaku, ona tu wa baba wanyu na mamu wanyu, nĩ wa Ngai. No ngoro ũyũ nĩwe ũngĩndeithia rĩ ndĩreke thiĩ kũrĩ we. Ngũthiĩ kũrĩ we atĩa? Nĩ kũmumbũra na kũmwĩtĩkĩra kũringana na kiugo, ucoke ũtuĩke mũndũ ũrahoya. Menya kwĩhoera, ona ũgĩcaragia kũhoerwo rĩ menya kwĩhoera, menya gwĩtwara mbere ya Ngai, ũgathiĩ ũkahoya na ũgathaitha Ngai na nĩ aiguaga, tondũ Ngai nĩ wa ma. Wa kerĩ rĩ enda nyũmba ya Ngai, tondũ rĩrĩ ndũngĩenda Ngai na ũmene nyũmba yake. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, do not despise the gathering of believers. Na niĩ ndirahitha na ndiraconoka ngiuga ũguo, andũ nĩ mende nyũmba ya Ngai. Nĩ mũhunjia wehirie, ti Ngai wehirie. Tiga kũmena nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũraigua. Enda love the house of God. Wa mbere tuĩka mũndũ wa mahoya, menya kwaranĩria na Ngai. Wa kerĩ enda nyũmba ya Ngai, thiaga nyũmba ya Ngai ũkaigua kiugo. Maandĩko maugaga wĩtĩkio ũkaga na kũigua. Nĩwe waigua kiugo rĩ inũka, na Ngai rĩ nĩ ũgatuĩra andũ aya mareka maũndũ moru ciira, tiwe. Koguo
uthondeke ngwatanĩro yaku na Ngai, thomaga kĩrĩkanĩro. Njĩraga andũ maũndũ maya mothe macokaga karwĩmbo tũinaga twĩ natharĩ. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Wenda gũkũra, thomaga kiugo kĩa Ngai, hoyaga o mũthenya na nyongerere enda nyũmba ya Ngai. Hau ha mahoya muno mutungatĩri, ona ndona mũndũ wanyandĩkĩra haha auga niĩ nĩ ndakĩigua ũrĩa mũtungatĩri auga na rĩu thiaga kũhoya ngĩkoma amen ngamiuga kĩroko ngamiuga thaa ĩmwe. He handũ atakinyĩte bũrũri-inĩ wa kĩroho. Ũcio ti mũndũ wĩhingaga. Ũngĩkorwo nĩ wĩhingaga ũkahoya, mwĩrĩ nĩ ũhotaga gũtoria mwĩrĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo wona wathi kũhoya ũgakora nĩ ũcũngire, rĩu mwĩrĩ wĩna hinya gũkĩra roho waku. Na nĩkĩo twĩhingaga nĩgetha ti kũrĩa gwaca kahora, aca nĩ kwĩhinga na ũgĩ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ rĩ, kĩmwĩrĩ gĩkĩ kĩhehenjwo, nĩgetha the inner man akorwo stronger than the outer man. Na koguo kwĩho no still nĩ kũrĩ spiritual slumber, kwĩ roho ũcio ũkawa kũgonderera kĩroho, nĩ ũkoragwo kũrĩ ngĩ ũrekereirio nĩ thũ, tondũ Satan no atũhũra na njĩra nyingĩ, na tugire life is spiritual. Koguo ũndũ ũcio naguo no mũiganu wĩre mũndũ wa Ngai ũrĩa ũgũtungataga akũhoere, tondũ ũthiaga kũhoya ũgakora nĩ ũkomereire, tondũ kũhoya nĩ irio citũ. You need to pray. Ndũngĩaria na Ngai ũtekũhoya. Yes. Wow. Na hihi he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ batiĩ gũkorwo nakĩo rĩrĩ mũtungatĩri auga tũrabatara gwĩta ndungatarĩ, batiĩ kwĩharĩrĩria atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nĩ we mwenye, tondũ nĩ ũrakĩrehe woka gũteithio. Ndungata ĩyo yoka gũgũteithia, mbara ĩyo nĩ yaku, we wonete ũhoro ũcio. Ndungata ĩyo yoka gũgũteithia nĩgetha mũrũe mbara, koguo ũkorwo wĩ ready kũhera, tondũ nĩgetha kũhonwo rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kuoya mehia tarĩ maku mothe kũu, mũhere repentance. Mahoya-inĩ he kĩndũ gĩtagwo repentance. Ma njogu wanyu ũcio wanyuire, ma wanjikũ ũcio wanyu wĩkaga maũndũ marĩa mothe, ũkamoya ũkamahera. Ona ma baba wanyu ũcio ũkamahera tarĩ we wĩkĩte. Ũguo akorwo ũharĩrĩirie ona ndungata ĩtanoka, ũkamahera tarĩ we wĩkĩte, na ũkaharĩria arĩa mangĩigua kwanyu. Nĩwanyita, nĩgetha ndungata yoka mũkũruta wĩra ũcio na mũhoe. Ati maũndũ maingĩ ti bituko nyingĩ iria hoyai. Mahoya nĩ the most powerful and strong thing that can change the family. Mũtungatĩri he ũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩhingaga nĩ kwaga appetite. Agena mũtungatĩri maugaga niĩ ndigĩkaga nyũmba ĩno na irio cikare, ũmwe witũ no athire. Atĩ ndũĩ kwaria ma ti ũndũ mũhũthũ. Kwĩhinga nĩ sacrifice, kwĩhinga nĩ kwĩima, nĩ kũrega ũgatua matua. Na nĩkĩo gũkoragwo na prayer center. Nĩ tondũ ũngĩkũmũgũririkane kwĩ ngũkũ fridge. Nĩ kwamba kũroga thiĩba. Nĩ ũkwĩra Mwathani you understand. Ngai ona you understand. By the way, kwĩhinga ti kwĩherithia. Aca, ti kwĩherithia. Na ona ndũkorwo ũkĩguna Ngai. Aca. Nĩ mwĩrĩ waku ũrekĩra discipline. Nĩ mwĩrĩ waku ũrekĩra discipline nĩgetha ũhote kũigua Ngai wega. Nĩ kũhehenja ũrahehenja mwĩrĩ ũkorwo ũtarĩ na hinya kwĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na no kũrĩka na to ũguo, by the way, no wega kũmenya ũkĩhinga na gũthoma tũmaũndũ tũigana na about fasting. Ndũgathiĩ ningĩ kwĩhinga wĩgere ngero. Kora mũndũ ena nda nĩ athire kũ fast. Akorwo maũndũ mamwe unnecessary. Ona ũtungata ona ũhunjia ona ũhoro wa kĩroho no wenda ũgĩ, tondũ tũrĩ andũ. Mũndũ nĩ akorwo arĩ ona ũgĩ wake. Wĩta mũhunjia rĩ, maybe ũngĩ advice mũndũ a fast rĩnarĩ, maybe for how long, maybe once per week, once per month? Kũringana na ũrĩa ũhihinyĩtwo.
Na thina waku thina tota tablet uthia ukerwo tatu kwa siku. But for a normal relationship with God, even once a week you can choose Wednesdays. Na ti kwiherithia aca no kuri andu makihingaga na kuringana na utugi ni guthiaga na the grace given. Kwi andu mahingaga ukona mundu ni ahinga matuku maingi ni ukona ungi ahinga thikũ nyinyi no na Ngai. Koguo ri ni guthiaga na the grace given kuringana na utugi uria Ngai aheanite. Kwi mundu ngiheo utugi wa rimwe wiki akauga Wednesday ndingiruma kanyamu na fasting ni njega na prayer. Ukona ungi no athie thikũ 2 wiki no anyita na he ungi utahotaga uguo akehinga from 6 to 6 na no kwihinga. That is fasting. He ungi ariaga every minute akauga ithaa rimwe ndikuria no kwihinga. He ungi nake wa ukwenda kuhinga thimu aturago no kwihinga. He ungi ukwenda kuga athie kesha na gukoma utuku ni aruta sacrifice yo ya toro kwi Ngai. Wanyita. So all these are sacrifices tuheaga Ngai. Wow. Kindu kiki ukorirwo wahute ni horo megie gwitikia tondu riria kwagia na mathina maya mucii twagwita apostle ukio tuhoere turabatara witikio. Ndungata ni ithiite kundu na gukaga guteithika. Tondu ugakora kwi angi marahura na wenye kwa wenye. That is it. Na ni moi Ngai. We ni oi Ngai no ni oi Ngai. Urauga no mundu ucio angiuka gutingigea no garuruku. Ni hindi yo oi Ngai ndendaga kundu kuhana uguo. Andu mendaga makome kimwe na methini wa roho nama na makanyitana ndungata eno. Maandiko ni very clear uria andu eri kana atatu makaiguanira guku. Maandiko ni very clear how good and beautiful it is for brethren to dwell together in unity. Ni horo mwega atia ona gikeno andu me nyumba imwe maiguanite uhoro ucio wa witikio wa kuiguanira ati ni ta maguta makinyoruruka. Maandiko macoka makauga atiriri hau niho Ngai athaga kirathimo. Wanyita kirathimo no giathwo ni undu wa unity ya family. No tungiuka we ni uretikia no ri ungi no kuhura na thimu Kristiano tawe yona kava murevi ni ukumukava no ru muhonoki ungi uhana tawe muguka muci ucio murute wira muhoe muthaithe Ngai na wone gutina cenjia uthi kungi wone ni gwakurwo ugakaigwa mawira maingi muno. Wanyita ku maundu maya mothe meku no ni wega andu marore family ciao na tumenye uteithio witu ndurauma kuri andu acio marakwirire uthio thinje mburi anga yake ewe naona kwina anabii riu tigatiki marauga muthie kirima-ini anga muthinje mburi yake anga mwike atia andu matukanirio ari angi mburi ikaigwo hau ithecagwo i muoyo you know tutige giko kiu Rekei turumirire njira ya mutharaba. Kristo ni akuire ni undu witu. Na neri ndi gututeithia. Niguo. Tukirekereria na mathaa maitu ni mathiangu. Apostle Biblia ni yugaga ati muthuri niwe ni muthinjiri Ngai. He is the priest. Biblically uguo Ngai endaga kwira athuri atia. Endaga kwira athuri moe ithenya riao thiini wa mucii. Ni tondu iyo niyo order ya Ngai. Ati muthuri niwe kiongo kia mucii o toria Kristo ariwe kiongo ya kanitha. Kuguo ri Ngai ni muthuri arahe position yake. Neo ni position ya Ngai. Muthuri akoragwo ahetwo akadelegateirwo position ya Ngai mucii gwake. Atongorie mucii wake. Nake agwo ni gutongoria atia arorete Ngai. Nigetha riu ifuru kwi Ngai kwi muthuri kwi mutumia gwi ciana na family. No ru odeo ni thukie. Andu makiaga kuigwa Ngai na athuri makirega priesthood. Macoka kurira thutha-ini. Athega akorane mutumia ni oire mucii nduri undu waragia. Ndumenyaga mokaga magatigira muthe mama 10,000 kaguthomere ugatigwo kiuga au. No, take your position as a priest in the family. Now, your position when you a priest in a family, you give that family direction. Na matigithie uru. Na uri kuya priesthood. No mwaka wabe uiguane na Ngai. Ndugitwara andu kundu toy. No matwarire kuri uramenya.
Ndugu apostle ndawaririe mutumia wi haha muthuri utari wemenya muthuri no toy ngai kuhoya ona kwihoera we mwenyewe ni thina tiga gutongoria mutumia ucio ararigwo uyu na niwe ndonete ari mutongoria witu ri so where is our future niguo ta family mutumia sharia ngai on behalf ya family yaku no gicaria ngai uhoere muthuri ucio ngai amuhingure maitho ngai amukure nigetha muteithanie na take position yake no ndugetikire kugia vacuum yothe injiri mucii ndugetikire kwage ngai mucii na to ni uracaria mutumia ngai no kamuigwa thie na mbere gucaria ngai no gikaga uguo tia o uyu tondu niwe ngai akuhete muthuri ukimuhoyagira na kumuthaithanirira. Thank you so much. Tukirekereria mutungatiri wenda uge kaundu gaku kamuthia kuri andu mangenda kwaraniria nawe andu mangenda gugwita maybe thini wa families ciao muhoe hamwe utwire kana ni wonekaga andu mangekunyita atia. Ni wega muno, thank you muno ndakenera tabarire no ni nyonekaga tondu andu maragera maundu na ni marabatara mundu wa ngai mahoe nake ithui wokani ni kwa tukoya nawe na gutie maundu maingi tukuhoya na twitikanirie na ngai eke kugo ni njikaga uguo no ngienda kunyona no book appointment na unyone kuria Westlands kana wagige Wednesday afternoon no ria mena guku Westlands ni ngora guku muno Thursday from morning and afternoon nigetha tugakihoya nawe na ngai atuike wa guguteithia no ngienda kubatara ungienda ma Facebook ndi ku Peter Wainaina TikTok apostle Peter Wainaina kuku guothe ni ukunyona na namba yakwa ya thimu ungibatara ni 0721 67 1056 jariria na ni guoya nigetha tuhoe shokera 0721 67 1056. Thank you. Apostle Peter Wainaina. Right. Karibu sana. Asante. Thank you. Mutugatirige yakurathime. Ni wira mwega uraruta. Arabe na gukuongerera hinya. Amen. Amen. Ndatika. Thank you. Ne gatho nginya kuri we mwireri wa Kameme TV ntocoke gatho ni ndwa gutwirorera ni mwihoko wakwa ati ni wateithika mutungatirie haha kuri ona gutari kwega kuri ona maundu ni mogomete tafadhali aria na ndungata ya ngai na nikio ndimurehire na twerwa undu ungi ati nigetha tuhotwo thiini wa physical muturi uyu tuikaraga twamba kuhotwo thiini wa thi ya kiroho na riu ri ni twerwo thiri ya kuhotana thiini wa thi ya kiroho no mahoya tondu mahoya ni motwaragia na ngai witu nitukiaria nake na twetikie ati maundu ni mekwagirira. Amen. Hau ni hoto gukutirihira thegio kinya kuri my producer tago Jemu Shai my director mthenya wa umuthi etagwo Saimo ni tago wahu wa karithi gakwendithiria utuko mwega uyirite ni rathimo cia ngai iroto njega gakwendithiria weekend njega wiki ya kwethiragira haha so ni tugacemania ringi muthenya wa Monday rucio mugakorwo na Rosemary Kare thiini wa Homoka Fiesta tucemanie muthenya wa Monday. Have a beautiful weekend and a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la
True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nyambata nyino ngombata Oiga jikoro kenongo die Mikere ungo kararie Ahoya male makiambele